ona thengia kuhanda mung'ethaniro wa kugiria gucenjio kwa watho kio kia ngwataniro ya CORD ni kiringite ihiga na watho uria maruirire na mirurungano wa cenjio thutha wa mutaratara wa igoti kwaga kurugamia itanya ria gucenjio kwa watho ucio CORD yugite ati kurutia nditi haria yambiriirie. Ndio wakati huu tunataka kuilita Wakenya wote wajitokeze kwa ukombozi wa mwisho kwa Kenya ambayo itaanza tarehe 4 mwezi wa Januari mwaka ujao. We are not done with them yet. We are now moving to level 2 and we are going to resist with all the might available to the people of Kenya. Ngwataniro ĩno yugite ati kuhimbiria uhuthiri wa mitambo igana kwa igana mihango-ini ya wandikithia wa aikia kura uhuri wa kura na gucitara no yo njira ya kuhia Kenya mwihoko na mutaratara mugima wa githurano. Wanazoea kufufusha wafu na kuwafanya wale wafu wapige kura kisha baadaye warudi kwa makaburi yao. Hayo ndio sisi tumekataa mara hii. No transparency, no elections. And we hope that nobody will now blame CORD for the next course of action because it is unavoidable. Mirugamo ĩno miruru ya kiuteti mĩeri 8 tu mbere ya githurano ni yambĩrĩirie kuhahura commission ya ithurano. Commission ĩno yugite ati ni kwagĩrĩire gukorwo na ndundu irehete hamwe anyiti itemi othe sector-inĩ ya githurano kwarĩrĩria maũndũ marĩa mararehe ũrugarĩ ndereti-inĩ ya githurano. Oho ni kindirite ati ni hagĩrĩire gukorwo na njĩra cia mwanya cia gukinyanĩria mũbango mugima wa githurano mitambo ĩngĩaga kũruta wĩra muthenya wa githurano. Iguru rĩgiĩ ndereti ũteithio kuma kũrĩ mabũrũri ma nanja, commission ya ithurano nĩ ĩtĩkĩrĩte atĩ nĩ ĩkoretwo ĩkĩamũkĩra ũteithio kuma kũrĩ mabũrũri ma nanja na ikundi citarĩ cia gĩthirikari. IEBC nĩ thiĩte na mbere kuga atĩ nĩ ĩkoretwo ĩkĩrutithania wĩra na gĩkundi kĩa IFES kuma mwaka-inĩ wa 2002 na nĩ makĩtio nĩ itua rĩa thirikari rĩa atĩ IFES ĩkoretwo bũrũri-inĩ mũgarũ na watho. Jubilee did not even wish Kenyans to enjoy this Christmas season. It's like they wanted to get us to the streets before Christmas. Commission ya ithurano nĩ ĩrutĩte mũkana atĩ bũrũri ũratacũkia ikinya rĩmwe mbere na merĩ thutha barabara-inĩ ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2017. Makinya mau no magucĩtio thutha rĩngĩ nĩ itua rĩa igoti mũthenya wa ũmũthĩ rĩa gũteanĩria kandarathi ya kambuni ya KMPG ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthũrima marĩtwa ma aikia kura milioni 15 mũbango-inĩ ũrĩa wagĩrĩire gũkorwo rĩkĩte gũkinyĩria kahinda-inĩ gaka. Mathĩna maya mathiĩ na mbere na kugucia meharĩrĩria ma gĩthurano muthenya wa gĩthurano waya kwaga gũkorwo rĩ muthenya wa kerĩ tarĩki 8 mweri wa 8 mwaka wa 2017. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.